kiumia githiru tabarĩra ya Wathire ku niyamũrĩkire rũgano rwa kũũrana njĩra ĩrĩ na kĩriga rwa Stanley Kibe kĩnũthia kuma mwena wa Kĩganjo Gatũra Gatanga kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Famĩlĩ yake nĩyaugire ĩkoretwo na matarania makĩmwetha makĩria ya mĩaka 10. Mũgũinire agĩthiĩ nĩathiĩ ngĩrwo nĩ mũtumia wake tiakinya thĩka na nĩegũka na tondũ ndarĩ handũ athiaga akarara itoto toĩrĩ thutha thikũ igĩrĩ na ithatũ tũkĩria mũtumia kũrĩa athire agĩkwĩra mwĩrire akinya thĩka na nĩegũka na ndarĩ aracoka. Twahũra thimũ igĩtuĩka mũtenje ya rĩu ona niĩ nĩnjiguaga rĩngĩ ngĩhinyĩrĩrĩka ta ũrĩa twacemania nake akanjũria Kibe-rĩ nĩokire ngamwĩra aca nĩmũmenyaga kũrĩa athire aca rĩu niĩ ngaigua ngoro nĩngĩyaritũha nĩnjiguaga ũritũ mũingĩ mũno tondũ nĩndigagwo nĩkĩ nĩndigagwo ndũraga ndĩna kĩũria na nĩnjũragia Ngai kĩũria ngamũria atĩrĩrĩ kaĩ kũu athire atangĩmwĩkĩra ngoro ya gĩthagathago amũhe gĩthagathago kĩa roho wake nĩgetha ecirie ũhoro wa gĩikaro tondũ ndakĩingatĩtwo nĩgũtukanĩrwo mũtwe ndageria gwĩciria ngarigwo nĩ atĩa nĩkũigua njiguaga ruo tondũ korwo mwana nĩũmenye harĩa arĩ kana ona niĩ ta rĩu ingĩkorwo nĩthiĩte ngakua ngũtue wee brother yakwa nĩũkũmenya nĩndathikwo handũ harĩkũ no rĩu ũyũ rĩ nĩwamenya ndirĩ ũndũ njũĩ wake nĩnjiguaga kaũndũ ngoro. Mwanake ũyũ nĩ maugire aumagarire na kĩmanjĩka kĩa mbeca na ndamenyekane na kũrĩa athire. Nĩguo acokire tũkamũ biacara wa kwendia ng'ombe. Kũgũra ng'ombe tondũ hĩndĩ wa endagia mbuga nĩagũrire gacau akĩrera kaigana akĩendia. Na tũbeca tũrĩa onganĩtie tondũ nĩarĩ mũmenyereri mbia ndanyuaga njohi na ndanyuaga thigara. Rĩu tũbeca tũrĩa akĩhonoketie nĩguo agũrire akĩtũra nĩekwaga kũruta biacara ya ng'ombe. Agĩthiĩ na kũrũgũrũ akĩgũra tũcau tũna. Agĩũka akĩendia endia agĩcoka kuo akĩgũra tũngĩ agĩũka akĩiga mbucĩrĩ rĩu akĩambĩrĩria kũgũra akĩendagia agĩthĩnjaga na ndaikaraga we mbucĩrĩ-inĩ wĩra wake warĩ wa kũrũra gũkũigua handũ he ng'ombe agathiĩ akagĩra kana nĩ yagũkama akarehe tũgakama ngathiĩ gũcigana ona akendia agĩcoka agĩtũigĩra ng'ombe cia gũkama agĩaka ciugũ gũkũ ũguo agĩra ng'ombe rĩu gũroka agaciga gũkũ na agĩcoka akĩgũra ng'ombe cia iria tũgagĩtuagĩra ici ciake cia kwendia na cia icio cia gũkama nĩtwakamaga iria rĩngĩ mũno rĩu rĩrĩa atuĩkire nĩegũthiĩ-rĩ tũtiũĩ kĩrĩa kĩamũnyitire tondũ okire akĩnyita ng'ombe iria akĩendia cia gũkama na hĩndĩ ĩyo nĩahinga mbucĩrĩ akĩrwo nĩ baba wao rĩu Kibe tondũ nĩwendia ng'ombe-rĩ wendia nĩkĩ ĩĩ baba ndĩ handũ nyonete ng'ombe njega mũno na ĩna mbia nyingĩ na ng'ombe ĩyo iria rĩrĩa ĩkuma nĩĩkĩrĩte ĩno ũguo ngĩra ĩrĩa tũtuĩre ĩmwe ĩkuma iria rĩngĩ tũtingĩamũkararire tondũ nĩtwakĩona ti mwaganu na ningĩ rĩu tondũ akĩrĩ wĩra ũcio nĩguo arutaga rĩ tũkona no wega Kibe akĩendia mweri ithathatũ January nĩguo akũrire 2018 January ithathatũ akũra thiĩ rĩ nĩguo thikũ ya igĩrĩ rĩ tũkĩrĩa mũtumia Kibe kayekũ aranjĩria akinya thĩka ĩ na ndakĩrĩa aracoka tũkĩmũria agĩthiĩ rĩ e kĩndũ akuire ndarĩ kĩndũ akuire na nguo iria ciarĩ mwĩrĩ no ciakuire na maratathi make matũndũ twake rĩu okorwo nĩ ibandĩ na kĩnĩ akuire na ndarĩ aracokia riboti tũkĩhũra thimũ ĩgĩtuĩka mũtenja. Nĩ mamũkaĩire acoke na mũciĩ na tũmateithĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota. Kibe nĩ ndagwĩta thĩinĩ nĩ warĩtwa rĩa Ngai harĩa ũrĩ ũringwo nĩ tha na Ngai agũteithie tondũ nĩ ũgarũraga maũndũ ũngĩũka mũciĩ nyone nĩ umĩte na thome no njigue ngenete tondũ kĩrĩ wahĩtĩria na kũra kũrĩa ũrire nĩkuo gũtũmaga njigue ruo mĩaka ikũmi na ũmwe ũtarĩ wona mwana waku. Kibe nĩ niĩ wairimũ wanyu na nĩwe twarĩ ndũgũ na nĩtũgwethaga na nĩtũkũhoyagĩra Ngai mũno hĩndĩ ciothe twacemania gũkũ rĩ nĩtwĩyũragia hihi wĩkũ tũgeciria hihi kũrĩa ũrĩ nĩgũthĩnĩka ũthĩnĩkaga hihi he ũndũ ũgũthĩnagia tũtiũĩ kĩrĩa gĩatũmire thiĩ ndũrĩ noti wandĩkire ndũrĩ mũndũ werire na tũgeragia kwĩyũria mũno kĩrĩa wathire na kĩrĩa gĩatũmire ũthiĩ tũkaga anja mami witũ nĩacayaga mũno na nĩarĩraga mũno rĩarothe twacemania gũkũ nĩtũkũhoyagĩra na to hĩndĩ ĩyo nĩtũkũhoyagĩra o mũthenya tũkĩũragia Ngai na ĩkorwo wa tũcokerera. Thutha ũcio nayo mĩhang'o itũ ya kũmwetha ĩkĩambĩrĩria na ĩraciara matunda.
thutha wa gũkunyerwo na kũrĩa Stanley Kibe Kinuthia atũraga thutha wa kwagwo kwa ihinda rĩa mĩaka 12 tũroire thabarĩ ya makĩria ma kilomita 400 ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Samburu itũra-inĩ rĩa Marlal. Hihi nĩ tũgũcemania nake? Hihi nĩwe ũcio tũrakunyeirwo? Twarana hamwe na niĩ thabarĩ-inĩ ĩno. Stanley Kibe Kinuthia auma kwao athire mwena wa Marlal, Samburu County, na nĩkuo atũraga. Ndĩrahũthĩrire wara mũnene gũcemania nake na kũmũnyitithania na mwarĩ wa nyina ũrĩa tũrarĩ nake thabarĩ-inĩ ĩno nĩguo ateithĩrĩrie kũmũkũrana. Stanley Kibe Kinuthia ne aratwĩrire atĩ ambire gũtũngana na mũtino wa kũnyitwo na kũgathĩkwo kĩoho njera njera-inĩ ya Nyahururu. Niĩ ngĩthiĩ njera ngĩoho prison ya Nyahururu ngĩikara mĩaka 5 rĩu ndaumarĩ ndarorire ngĩona gwakwa kwega nĩ nakũ ndĩ prison gũtirĩ mũndũ ũrandora ngarora andũ maroka kũrorwo rĩ andũ ao rĩu niĩ ngirĩte ũguo ndirĩ mũndũ witũ ngiuma na njĩra. No major mwa gĩtwĩra atĩrĩrĩ God can break this camp. Ngĩiguo kĩũndũ kĩu kĩahutia wega mũno ĩ atĩ Ngai no ake atĩa can break this camp. Ngĩragirĩte ũguo rĩ ngĩkorwo nĩ kĩroto kĩa Eunice my dear sister gĩkĩũka gĩkĩngora handũ akĩnjĩra nĩ ma God can break this camp. Ndacoka gwĩtĩkia nĩ ũhoro wa mũmũthĩ wanyitĩirwo kĩ no kĩho mĩaka 5 niĩ ndĩ Nyahururu rĩ nĩndarĩmaga forest ya kũndũ gwĩtagwo Olbolsat ndĩ Olbolsat rĩ ngĩkombora mĩgũnda forest ngĩrĩma ngĩhingũra joint ya kwendia chips handũ hetagwo Boimani ndĩ Boimani rĩ kira ngĩgatuĩga njikare ndĩigata njege ngĩciria mũirĩtu wetagwo ng'ania rĩ no tũtwarithanie marĩ na kĩrabu na ndendagia makara ndendagia waru makĩrĩa thirĩ wakwa ngirithate thiri makĩrega kũrĩha mũthenya ũrĩa manjĩrire ngagĩra mbeca rĩ ndathire makĩnjugĩra mbu atĩ ngwendaga kũmũnyita kĩa hinya ngwendaga kũmũraga ũndũ ũcio rĩguo watũmire ndorwo thĩinĩ. Arauga mbeca iria aumagarire nacio citiamũteithirie. Kĩũndũ kĩu kĩandorereirie kwĩyũraga handũ hothe ndathiaga ngaigua kwenda kwĩyũraga nĩ mbeca irĩkũ ndimenyaga nĩ roho ũrĩkũ wanyitire andũ arĩa twarutaga wĩra nao ũrĩa tũiganĩire nao mbucĩrĩrĩ nĩ ndamateithĩtie kĩmbeca nyũmba nĩyo no matiarĩ mbeca macoka makĩnyingata handũ harĩkũ ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũmenya atĩ maikagia andũ magaikia na kĩanua kumanagia na hau niĩ mbeca iria ndoya rĩ ndaciĩkĩra mũhuko ndaiguaga ta mũndũ wa kana handũ hothe ndathiĩ ndaigua kĩrĩrĩmbĩ na Ngai anenehete ndĩ muoyo o handũ hothe ndathiaga ndaiguaga kwĩyũraga ndakira ndaririkana andũ aitũ ndaririkana wĩra wakwa naiguo ndendete wĩra wa kwendia nyama ndaiguo kwĩyũraga ndathiĩ kwĩyũraga ngona mũirĩtu ũyũ nake oka mathaguo akanjĩra ndĩna thabarĩ nene ya gũthiĩ na nĩanyendete mbeca icio niĩ nginya thura rĩa thĩinĩ ndiagũrire kwaria ma no rĩrĩa ciathirire ngĩgĩa na hinya ngĩona nĩ ma ndĩna mũthabarĩ nene ya gũthiĩ ndanjĩrĩirie gĩthũkũma nginya ũmũthĩ no thũkũmaga. Kĩbindi kĩa Wathire nĩnyendete gũkĩona mũno tondũ nĩngoragwo ngĩiguĩra families icio tha arĩa maretha andũ ao na rĩrĩa ndonaga ngĩona mũndũ ũretwo Kibe
ngituika interested kurora no ucio ngiona ni mundu turutaga nake wira ria mbere ndambire gutuika na nganja no my husband no wacokire akinjira ni Kibe o turutaga nake wira niwe warehetu kibindi ni kiu kia Wathire ku riu ngitikia niwe riria nyoniririe mbica yake na Kibe ni mundu tukoretwo nake ihinda iraihu no ndeciragia ni wa gukumarirare na ari na family yake na Kibe ni mundu ukoretwo akiruta mawira na ni mundu mwega muno mundu mwihokeku na ni mundu muhoreri muno na ni mundu mutangigiana nake wakorwo ina mbeca akoya akorwo tari agakwira ona ni aguka muthenya uyu ngikuoya koguo ni mundu muhoreri muno na mundu mwihokeku muno na gutire wira acaguraga arutaga mawira mothe ni twamakire muno tondu Kibe uri ikaraga ri ni mundu muhoreri ndungiciria ndari na ndwa ona haha hakuhe Ura tuikaraga guku ni ta turi families emwe marirare especially ando agikuyo kogwo muona mundu mwenza kori ukamuhe wira no ndungienda kumenya maundu maingi make muno no at least ni mundu very hard working arauga ona darare na mufago wa koinuka mucie ica ikuhe ni undu ucio nduri wanjuka hakiri-ini ciakwa ndeciirie guthii mucie ndeciiragia kwiuraga ijo mundu dimenya undu ucio wanjigire unyumire kuu Oh, no more. Tolerate to na ke holi tagi farua ke. Do mi tagi ke kaginya kodi re kirea bere ni da mulhe ira. Ni makar mo hai ni. Ni da mulhe ira na ke farua. No kuma na gian hau. Desi ri farua gitu. Jigu aku ita. He de ke de nyanyu ki ge da ku holi dia gari. Da ku holi dia gari. Wa ge ka ke jera tiga ku ora gai ra la fali na ne ago di. De di me nyanyi ro holi ku anyu ira na lu do no holi. Tafari na ne agen ya mono. Na da maka ona da ishino da maka. To tutironaga undu uyu ta nyonyonaga TV ni andu makirwo ni monekanaga na ndironaga horo tari wa ma no ni ndetekia ni horo uyu ni wa ma ni ma ni mucokagia andu haria morite micie tondu ithu ni tucokeirio brother itu na ni onekete ni tumwendete muno na ni turacokeria ngai ngatho ni kumuona na muthie na mbere na kuruta wira ucio mwega muraruta wa gucokia gikeno kuria kwina kieha ngai akurathime muno Kibe na guturie na wikare maundu mega arathime inoro ni tondu wa haria turutanite no kiumia kimwe tu programu ino yairwo date 5 November after 1 week turona brother itu uhoro ucio ni tukenetie muno na uhoro ucio gatuonia ni mawira uria murutaga ni wira wa ma na ngumuhoera ngai muthie na mbere na gwika maundu macio mega amuturie na amutheremie na ona aria matonekete mumethe tu nginya macokerere ciana ciao tondu ithuĩ ni turirite miaka 11 na kiriro gitu ngai ni agikinyia muico na tucokeria mwana itu ngai amurathime na mweke wega wa mbere ingicokeria ngai ngatho muno na njokerie station hakuhi nawe inoro tv thiini wa tabarĩra ya Wathire ku tondu mundu worite makiria ma miaka 10 na station hakuhi nawe ikimutangatha within thikũ ithano na ĩkĩtie kuoneka mwena wa Marara Samburu County. Njetagwo Simon Kibe na gũkũ nĩ Marara Samburu Stanley Kibe Kĩnũthia nĩ tũrĩkĩtie kũmenya na kũrĩa aathire thutha ũcio tũrauma Samburu na gũthiĩ nginya kwao mũciĩ mwena wa Kĩganjo Gatũra Gatanga County-inĩ ya Mũrang'a Rĩrarĩ ihinda rĩa gĩkeno aciari andũ a bamĩrĩ na andũ arĩa mamũĩ magĩcemania nake rĩngĩ thutha wa makĩria ya mĩaka 10 mũndũ rũmĩago wa mĩrurumo kenda gĩũkagĩra ngwĩtĩkio ũguo anjĩra niĩ ndĩheaga hinya tu rĩu nĩ kiugo kĩa mbere ngwĩtĩkio haha mĩrurumo ke agĩũkagĩra agĩũkagĩra no mũndũ ndagaga ũmwe rĩu agĩũka niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo mĩaka 72 mĩthiru niĩ ndirĩ ndona kĩũndũ ta kĩrĩa ndona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ ngai aningĩra kĩama kĩrĩa itarerĩgĩrĩire no nĩ tondũ wa ngai nĩ kĩahingio
wanjĩrire atĩ mwana nĩ egũka na nĩ ũcaragia na akoneka. Rĩu nĩkĩo nĩ ndetĩkĩra atĩ nĩ ũrutaga wĩra na Ngai akũrathime na agũtongoria kũrĩa guothe ũrĩthiaga, Ngai agakũgĩa kũgĩa mbere na gũtikanagĩe thũ ĩgakuma thutha mahinda marĩa waruta wĩra wa Ngai. Ũtũrĩre tũrĩra Ngai. Niĩ kaũndũ niĩ ndĩratũre ndĩmĩiguaga na ngamĩona, no nĩ ndamenya atĩ ti itherũ tabarĩra ya Wathire kũ mũtũre mwĩ atĩ nĩ njega na nĩ ĩrutaga wĩra na nĩ ĩkaga. Nĩ tondũ kuma oka gũkũ akĩoya bindio nĩ kiumia kĩmwe tu gĩthiru, tondũ oete bindio Jumatatũ. Rekei ndĩmwĩre ma yakwa, niĩ ndihingũra stesheni gĩtiga Inooro, nĩ ndĩmĩendete na rĩu ndamĩenda makĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa yanjĩkĩra na yaningĩra kĩama. Ũguo Inooro rĩtũre na Ngai atũrie Inooro na atũrie SK Macharia na aruti a wĩra othe. Rĩu ngoro ciao nĩ cikũhorera. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ingĩhota gũcokia nĩ ngatho, tondũ rĩrĩa warĩ haha nĩ wanjĩrire mwanake ũyũ ndorĩte na nĩ ũkũmũcaria na nĩ ũkũmuona, na nĩ ndaiguire njiganĩire na ngĩona ũndũ ũcio woiga nĩ woiga, tondũ maũndũ mothe nĩ Ngai ũteithagia. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndiragĩcokire ndĩraigua thutha-inĩ mũtheri Kibe nĩ mwoneku, na mbica ciake ũratũmĩra sister ciake na maroiga nĩ we. Na rĩu tondũ no wakĩmũrehe rĩ, githĩ ti Ngai mwega? Thĩinĩ-inĩ wa Inooro kana nĩ Simon Kibe, maũndũ marĩa ekaga ateithagio nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũragũtongoririe nginya ũrona Kibe. Na Inooro wendi wanyu, mũrendaga maũndũ marĩkũ? Na Ngai nĩ ekũmwĩtĩkĩria na amũhe hinya mũingĩ mũcaragie maũndũ ta mau na makoneka. Na niĩ hĩndĩ ĩrĩa nderwo atĩ Kibe nĩ aroko, na ndatigania gĩkabũ nja ndekĩra nguo ndauga nĩ ngũka kũnyitanĩra na nyina wa Maina, nyone kĩama kĩu Ngai atũringĩra twĩna muoyo ũyũ. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ atĩ Kibe nĩ orire, na nĩ twamenyete wĩra ũrĩa arutĩte nginya biacara ya kũrĩithia na kũrehaga ng'ombe kũndũ gũkũ, arĩ mwana wĩ kĩo. Ũndũ ũcio nĩ tũragatha Ngai ũcio mũtũra muoyo, na niĩ ngauga ta ndĩa tũhonokete tũtũrĩre athingu wa Ngai. Nĩ tondũ Ngai ena ciĩranĩro ciake cia tene na tene, atwĩrĩte ciama na mori rũrĩ atĩ nĩ irĩkekaga. Gĩkĩ nĩ kĩama ta kĩrĩa kĩaringĩirwo Danieli ndungata ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa arĩ irima-inĩ. Ũyũ mwana nĩ arorĩte mĩaka mĩingĩ, ona ciana citũ nyingĩ itimũĩ, no nĩ tũragoca Ngai wa matu-inĩ, tondũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũraina atĩ kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ. Marĩ na ngatho cia mwanya. Ndĩraigua ngenete mũno na ngaigua ũndũ ũngĩ tarĩ gũciarwo ndaciarwo, tondũ mwana ũyũ na rĩrĩa atũraga gũkũ niĩ tũtirĩ handũ twanyitanagĩra ũhoro wothe. Athiaga gũthũkũma ndagĩka nini mathaa ma hwaĩ-inĩ agĩthiĩ mũtumia wake akamũnengera ciringi 1,000, nengera mũthee okorwo nĩ egũthiĩ kũnyua cai akanyue. Wĩ Simon Kibe rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo mĩaka 10 na kĩndũ rĩ, ũgũciria ndĩraigua ngoro atĩa? Kaũndũ na kũu thĩiniĩ ona arũme maithori mehamarana, no ndĩraraga na kũu thĩiniĩ. Kibe rĩ, ingĩmwĩra indo nĩ ithũkũmagwo na igathira, nĩ tondũ nĩ umĩte gũkũ na mbia na cioneka ta ithirĩte, tondũ ndũkĩrĩ biacara ũrahũra, nĩ gũthũkũma ũrathũkũma. No ma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, indo nĩ ithũkũmagwo igathira na igacoka igacoka, nĩ tondũ kĩrĩa gĩ gĩaku atĩ Ngai arugire nĩ egũka kũrĩha kĩrĩa kĩrĩirwo nĩ itono na ciĩhuruta, nĩ aroka kũrĩha. Njũĩ biũ Kibe gĩtĩu gĩthuke nĩ kĩraringũka. Ũguo indo ciaku iria Ngai akũigĩire no igũcoka, na ndũkae gũkua ngoro nĩ gũthũkũma Kibe, nĩ tondũ Ngai e muoyo.